morning mwiroreri wa Kameme TV kohana atia ni warahukire thayo haria hothe uratomukira rucini rwa muthe. Asante sana ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini ruci handite thinacara na ndagika 2 muthi uyu wa tariki 4 mweri wa gatano mwaka wa 2026 na ni mwihoko wakwa ati wina ugima wa mwiri rucini rwa muthe tugicemania mutambo-ini ni undu wa tabarira ya urumwe witu rucini ruru tondu muthenya wa mwambiririo ni tugikurehagira tabarira ya urumwe witu tugakorwo tukinyitania na ceceni ya Kameme FM na gukurehera ataramu wa maundu ma kiuteti na utongoria magakiariria maundu magitiganite ni gukorwo ngikumenyithio muthi maundu makihana atia ihinda ritari kunene no ni ngatho muno muno mwiroreri wa Kameme TV na tugacokia ngatho kuri we na mwihoko wakwa ni ati na weekend yaku ni irakiri njega